mbere ya gĩikaro kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ cia mbunge ya bũrũri ya Kĩgĩna na ya thũgũrĩ ya kambuni cia mũingĩ, minista wa Kĩgĩna John Mbadi ekĩrĩte mũkonde atĩ nĩ arĩkĩtie kũhingũra kambuni kĩũmbe ya Kĩgĩna gĩa tabarĩra cia waki kĩrĩa president akoretwo akĩhũrĩra ndebe, ĩrĩa ĩretwo National Infrastructure Fund, na kambuni ĩno nĩyo kwamũkĩra mbeca iria cikumana na thũgũrĩ ya gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa ũtonga wa thirikari kambuni-inĩ ya Safaricom. We toyed with the idea of calling it even a bank. Then we realized that the bank has other regulatory framework where CBK will now be involved, and we didn't want that kind of bureaucracy to creep in because we want to invest. So we ended up with the National Infrastructure Fund as a name for the company. No ikinya rĩa minista rĩaya gũkorwo nĩ rĩagararĩte watho tondũ mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku mũcirithania wa igoti inene Bahati Mwamuye nĩ arutire watho wa kũgiria ũkinyanĩria na njĩra o yothe wa kĩgĩna gĩkĩ nginya cira ũrĩa ũhandĩtwo wa gũtetia kũhingũrwo gwakĩo ũtuithanio. Cira wa gũtetia kĩgĩna gĩkĩ wahandĩtwo nĩ Eliud Matini na ndagĩtarĩ Benjamin Gĩkenyi arĩa maratetia kũmbwo gwa kĩgĩna kĩa mũthemba ũyũ kũhĩtũkĩra rĩanĩrĩra rĩa president hatarĩ kũhĩtũkĩra mbunge na kũngania mawoni ma mũingĩ torĩa watho wendekithĩtie. I know, yes, there is a problem with public trust, and that is what we are trying to build by trying to make sure that we do everything above board. But this public trust, I think, should now be applied across. Abunge nao mekĩrire nganja ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ magĩtindĩka minista atarĩrie mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo gũtigĩrĩra atĩ mbeca iria cikũnganio kumana na thũgũrĩ ya Safaricom na thũgũrĩ-inĩ ĩngĩ o yothe ya kambuni cia thirikari ciaikio kĩgĩna-inĩ gĩkĩ cikũhũthĩrwo tabarĩra-inĩ cia ũkũria handũ ha maũndũ mangĩ makĩria kahinda-inĩ gaka tũingĩrĩte kĩmera-inĩ gĩa ũteti. Nganja cia abunge cingĩhĩte kuona mbeca cia ngombo cikoretwo cikĩhũthĩrwo gũkinyanĩria maũndũ mangĩ ta ma kũrĩha mĩcara handũ ha kũrorio na kũrĩ itũmi cia gũkomba. What are the proposed priority projects? Those proposed critical, commercially viable projects that you intend to start with. And again, the list can change, but I think it's important for us to have that so that as we engage the public and they're asking us, what will you invest this money in, then have confidence with documents from ourselves. We expect a fat check from Vodafone of 240.2 billion. And this honorable house will receive the list of those projects being funded. Minister augite atĩ harĩa bũrũri ũkinyĩte kwendia kambuni cia thirikari kuona mbeca cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere yaya gũkorwo ĩrĩ imwe ya njĩra cia kũngania mbeca tondũ nĩ hinya gũkomba kana kuongerera magoti mangĩ nĩguo cionekane. Kamĩtĩ ici cikambĩrĩria cikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa thũgũrĩ ya Safaricom kuma Jumatatũ ya kiumia twerekeire na itanya rĩa kũhingũra kaunti-inĩ 29 gũthikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.